afya? Nikwega. Uhoro waku? Timuru. Karibu sana mbodo wetuwa Madhelege. Asante. Madhele kwa njini haa? Mwitu ni Nyeri County. Ito kiria gishiko kia ubugage. Kiao bugege ya kieni. Ya kieni. Kwa muheshimu wakanini kega. Ihe. Habe heta kwa siya? Kudogo heta kwa karisheni. Karisheni. Onewa itu Narumoro. Nwada isi dira ikara kwa shushu Edarasha. Ito ya leta kwa kakaga. Ura ikara kwa shushu anyone ke? Niko viku mshedera. Nini. Na kumuikaria. Tatuwele nike wadire. Na nike weka kaga. Utana kora nwa na mutino kwa hanagatea na kanga ya kuneri orona ere andikito na baida tu ya ni hota mudo ni hota ukuwe nawe gega makelia iye wabele nyabe jirega inivegio nyodo wako ginye nilie goko nadimu ere ni asanti nyodo wako nye mukira na nyabele reka ugeidia shiria kwa fafa nena mami na sistasi ya kwa ode mekoreka licheni joke geidie shosho korea laka nini lakaga westradi antisi ya kwa ode wali kana oto kiarajia wali kana ogiri mkamu geidia todo ni mwenu wetu na wemu nanya wao mwode wadomeilo kumweno shio wa asha dadomeilo mweno wa kiri ashaka Karudas primary Karudas primary na Karudas secondary school Greekia mwaka wa 2013 form 4 after that ngiajiriria kuhasara kani nyo hanini jetere ile ashiri ya kwa mone besi ya kodwa la kodi dada kodi ya plant operator na nilio da joinire Robin Abadeas Kenya Limited di kashio libara atukadiko gijoini Davide gijo ni Lobe Nabadeas Kenya Limited de kashio libara we kashio wa takabira uliko dadutako wa wira wa dewa umira kusaiti ni construction ni ami yako ni ami yako yaka gama fara na ki Davide ku du gedu tamari ila inere kwe mwaka 2015 ili mweri wa agatano li kwa limadi ya laudi kidu da ina inere kwa lina 40 transformer no DOE DOE ka kana ya lina dhina na niho giruta wira li kumwa 2015 giruta wira kuu Robin giruta wira kuu Robin saiti yoi karishe ni giruta wira kuu Robin nilio gikuruhana na transformer gedi wira ine niho ikigoda iki moko moko ni mama affectiro muno after that ni admito wahi kwa li tatashigana kwa li tatashigana kwa li alaudi daidhano ini daidhano shamblanya iye niki transformer ya kite transformer ya li nama dhina nodu amenyaga ona nodu amenyaga todo niika ikaraga igate mwa kikarekia mwa kigraudi erimo niika ikaraga igashina kibosi oku kukumpani saiti iye Ndugu uke kinya? Asha tiko kinya daki nile hena ni hena rupao dagi rite alaudi na nireo dashe manirio na kiria na ikita mwaki yati yaka mwaki alafu ika ushokia nireo dashe manirio na mwaki osio uke ni afekti mwako tado wa hutiri kenikata kiyote kwa hutia mwaki da hutiwe kiri ya rufahu alafu alafu fedi diyo kwa li na wetu ni kwa uraka uke hea moko fiyo gishinu wa moko mele da says da nini da rina date 30% degrees burns after third meter nini Mukiro wena 30% burns. Woko na moko ni mamari affected. Bwede wali mohe no moko ni mamari ya muno. Moko maki ya sivi yali. Tereke tuwene bisha. He bisha shiaku tuko kwa tuki hudhira. Na bisha shi nishu tuko tuki. Nandika da tatu taliri ya bisha shi reda wira wira bisha ya shihara tivi ni. Nika da ugasio na ukadira luha uniha ukadira bisha oniki. Heru kuniku. Kuniku wa digu wa shosho. Moko ni oridiwe mohe hui. Oru woko kwa hindi ya kukitio. Kakoge dira fiyo. Ukiregu. Jam. Hale nede na
told that it had uko ndiko ko kuri raho dira daishi eh niko dira ho dira kole ne de gidaka de ho so so eh kole no de ho so so dikrite loko haya kuko ni ori magani uko ni uruta gavira kawaida eh ne duta gavira kawaida uha ni uko ni kimeria go eh ogwa so so eh ogwa so so abade yasi ndo so ka dukuru eh hale ne de chukuru hale ni hadu da ruta gavira kuko moko mari mega eh dali mwega hale ni hadu hari ni kada boy ruba ni kijana eh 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 hale ni gikuwagu hale ni de chukuru ni ka form 4 hale ni de class 8 mari kya 8 kwali makori koyo kwali 29 hale ni high school eh dukuru ni takoti high school tago karudas high school karidas karudas karudas high school eh hale ni dauma hospitali ore ni ari fred yako tu chukuru your family asha dire ari ani sisters yako ni abigail na kiria ore ni niyo ne na nenie nenio oh mugane ni hada nenio ehe ah karibu sana rugo ko ko rugo ko rugo dugo ngo moko mak mahana eh ni go mahana so ko rahe process se no rahe ro no eh daino kamo si ere da ma thibitali ri eh biageire biagia ko gya na na go ya tari ngo aku mena ga kuri ando yani biari na esteem self esteem ya ku igana ru dia hota kumira kuri ando mita maingi dai karaga muci eh dei grete tarige data kumira mudo akajuria kana kana ando irio kuo kan ni dravita guri hado no ni kugya na guyo ri wakoga wakore mo ni kumira guo kwa kwa kuri amputated eh ani ho dio ku muci ri eh gigana de siria oria di gigya guko hideo yali kahida karia kwali na period ya mutumia ole wa makuwe ni ole wa gromo komeri igirumirira kesi yake na gigwa ni atidika na prosthetic heart nani gihoya ngai na gajiriri kugeria na njira ingi ria dingiga prosthetic heart tondo diedaga dieda kwamba ngudhi kuri society gwitia harambi tondo nima nimekiri ati mari nani ni mada idhiribia de thibitari we har adhitaro kirika ito kega natia nda igalie kidu mieria tatu saa nwega muno dhu mwuthi zindi wa studio tuna kadeno ile tuo Johnson Madhege Johnson Madhege niwe tuna kemdenya wa mwuthi na Johnson ni rake na muturi ya wakilia wa shajiria dhida wa mutino wa kuhia ni vitima na ahia ni vitima ni wake norea uwage dire uwako wake kumwe ukire go na kwale geiru haa kiko kora ine ni wake na abishenye niyevo tuwa hii uwako kugu wake wako haa na adhaishina uwa raho zira prosthesis nani je ni waki uwa ati uturo wake doa roga mire wewe mshie uraigwa hii ati nito hinyiri niki hili wakaigwa tuturo wako kini tamuisho kulebe kima kumaga ya maodo marito marito no maga koruo mao ni maho tetego sharia jira ya kwe umiria na maka umira nigeza makihote weka ati na udolea wafata ndio hata goda tumenye muthenya wa muthenya ati ona we na thina uhana atia maundu no marathie na njira na ngai no aramenya gitumi na ndirake na muno nigithe ndumiriri yo athina mbere gutuma kuthini wa street na by to sms ni 22488 ino ni jabani ni rari na mwiri mwegera ari na hinya no igikorwo ni mutino wa kuhia ni vitima ni ndirake na githoma ndumiriri na ndirake na mutukera niria na ugorona ndirato mandrona no maje gutuma ndumiriri cianyu cia kumumiriri na cia kumwira athie na mbere oro wega tumudura njira etago kaga ya jabeo na ya umuria karuda athomaga mwaka uri kutondo ona ni athomagira thukuru cio itago charity na dikuria kundu gitago mobatha wajira wathomagira gatagatika mwaka uri kukaruda karuda secondary school ni gatagatika ka 209 ya 2013 alafu karuda primary ni kumia mwaka 205 kinya haya 207 ruha da dia dawujire ri ona wali mathibitari wehingagira cube ndudwa utaku ikirondo e diata ko ikira ngo ko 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 tarketu ngo ko ngo ko ginya ngo ko ginya ngo ko ngo ko ngo ko ngo ka kamera ke guhereria ni ndeguka ngo ko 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 gwa kiria gwa kwa motho gutingota gwikondo yani gutota gwita maundu muno ngo ona ko ni kwa heire ona ko ni kwa heire kwa heire na mwana wa yugwa thini na gushige kwesi yothe gushige kwesi yothe alafu kwina dead on sisi ya bitima ya interfere na mikiha ko ko ti ko gye kirwo
gutiro duko ngie kiro no nithiaga nithiaga clinics physiotherapists no ndirarumirira no ndikuragiria gukoro gwikwega nikora improve kumbaria wa injenisha ni gukoro ndikwagagirite nikwagagirite tondo mbereini ndiguaga ona wakunyo rugigwa ndo ndingeiguire meru ngikunyo rugigwa ndo thaici ni njiguaga no koro athi guki improve aga nikuratura acha gutituraga kogwo rugija kituta guhuragwo no uhuriirwo ino hori ilo kutengia mawe ina kwa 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 kiri wa prosthesis kwa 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 inuka ina mia hii ni hota kwa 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 ni hota kwa kwa ni gira gira kama udumanini mani noko nyite noko drive na hota kwa tuwalijia gali noko nyite todo kwa nyitari kugeni itakidori ni yani niko niko oh ndego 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 niko haru makugo na noge ona noge ithie ah chonjo ukire fio kugo ruko gwiwo kugo fio nigo kugo na no hote ko ikondo gwikira tumbe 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 niko ndai lagiriria mugo ndono ndira tuswa nyugo ndono ndono ndira tuswa nyugo ndu ko ta ko yetekira ona thutha wa thina toyo ni kwihinya ko kwihinya todo ni undu kaga mundu ateregireira ni undu sadeni alafu ala atawadu ukaji kuona yani ukaji kuhisha okia no kaku hiti kila na jideri ya jika uko na alafu hini mage kuhulia taruwa alatare mako nyuraya mago kuhulia tia mitaru kudu ya kuwaki yudeli uo tura neta tamo domare kwa hivire na toru ndira mjani yote teko maova kamu limo ni yani kuhulia dumagi limo mano ni mahuza gila shugo ni dire meto ni dire meto no di hado mukawi ni kana ngari ni ngio kana matatu to ni ngoremo ni kwiruta mbeca ri gera dereba kana ikanga gera conductor ni dikota kwiruta nini bia muhuko dikota kwiruta bia muhuko ngamira ndeithiririe no amo ni maregaga na mumaka ga matijeji ke moko mehuko mumaka ajori kana ngiteiba ngari dikomenya ga di gwikate no amo ni no amo kumona rimwe ukona mundu ni aga kundihia kanjira akanjira nyume no nyuma thina mama maria ya andu anyuma oire horo na ha no horo na njira hana tie ni mama ngiri na njira njega na meki supporti na andu itura ria kwa maki supporti dru prayers ku jedera de vitare na ku nyumereria ya ratare wali nao ata aingine arĩa twathomaga nao no amwe nĩ magĩire na kũnyũmĩrĩria no kũrĩa amwe moka kũnivithĩtithia thibitarĩ rĩ no hena mũrata ũmwe ta rĩngĩ wanjũragia atĩrĩ waugaga atĩrĩrĩ na akĩhĩta akiuga atĩ ko ngai nĩoe ta rĩngĩ nĩ akagerera ruo rũrĩa ndagereire rĩ ndĩ thibitarĩ na kĩrĩ atĩ kaba ati akakwite nĩguo augire no tarĩngĩ na aka insist nĩ ndagereire ruo rũingĩ mũno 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 ndĩ thibitarĩ no tarĩngĩ ageka atĩ akauga atĩ korwo nĩwe kaba akuĩte tarĩ mũndũ ũrĩa ngĩkorwo mũciĩ agĩkwĩrorera na araigua wena moko merĩ atĩ andũ haramũtura no arĩga atĩ ena thĩna ũngĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra wa mbere rĩ kũrĩ andũ mena mathĩna kũrĩ andũ matangĩhotera gwĩka mawĩra no we na moko merĩ ehĩtwo nĩ ngai atie bidii na no nyende kwĩra andũ arĩa angĩ society-inĩ ũngĩgacemania na mũndũ ta rĩngĩ wĩna kawonje fulani nduka mũthekerere ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ relative yaku ko kũrĩ ũndũ ũngĩmũteithia yani ko kũrĩ ũndũ ũngĩmũteithia rĩ ũmũteithĩrĩrie tarĩ we waheire nĩ thitima kwanja nĩ warĩhirwo tondũ wakĩheire nĩ thitima nĩ warĩhirwo nĩ ndarũmĩrĩire Kenya Power after thibitarĩ nĩ ndĩrokaga Nairobi nĩ kĩrĩa Stima Plaza ũngĩrũmĩrĩra no nĩ mandinaire ihoya yakwa nĩ mandinaire andũ a Kenya Power nĩgire matikũrĩha no nĩ kũringana na ripoti ĩrĩa yoirwo ground kwĩna andũ maheanire ripoti ĩtanĩbĩbaga na andũ a Kenya Power makĩrũmĩrĩra ripoti ĩyo handũ mathiĩ meke ũthuthuria wao tondũ maigire atĩa angĩ marĩ ground maigire atĩa maugire atĩ nĩ niĩ ndathire wa mbere ndarĩ wĩra-inĩ ndarĩ gwa kambuni-inĩ wĩra-inĩ
maugire ni ni ndakuhiririe transformer amwe ni maugire ati ni ni ndathire muthaka na transformer no hakwa ni ndetigirire transformer na dieda na dia mikuhagiriria no ni kihuhakani giokire ota mutino tondu mitino ni haki ni hanikaga mundu ateregirire ndingendire thie nguthoni thitima hau alafu ku no alafu no igeju ragire yo tondu mwakeci wari muingi no ngai akihonokia kuhu wana noro nondo mwega uwa waina niyana mutina osio yona kuhu nokia na gosevo alafu jokiria gado adu wale maatu adu tana oira ni maada ngelidi ya vitali na gitagi kiro na jokiria gado da gitali apgh niudwa vudo odeka na nasisi na students ya kmtc niri niudwa kuda agikira nwa ita kudukulika no moko ndida mwaki wagira ira mwiri wothe wagutha moko niguo wethe athi koguo wa streamire na mwiri wothe ukiumira guoko ukiumira maguru mwaki waguthire moko ugithie niguo complete niguo circuit circuit ukiumira maguru na athi okay niwaturikire ironda maguru niwaturikire ni ciahonire maguru me sawa kuguru kila watikiru na kena vina nomoko nomoko na kuku wati tikiru kwa kule goni kibu kukua raiki viti maigi kuku dhali titamaa yati maa machina kamodo iguru ine no viti maa ezia gazini todo viti maa niedete ya gani niedete ya dhakame niedete kunywa dhakame kogu niani gerida zini muno kenyigira lugu niki yogi yato mire ikejina mikihai ikejina mahidu maa moko na kuthini inside na dagitari makigeria wathore magia hotike gucevu guoko no makire motondo gwathiaga gu ni gwathiaru kwanjitie gufudia mwiri kwanjitie gufudia mwiri kwa guo option yale kurego kurego na gitikira na wegwa ni kurego guoko wenye ngai atia hari ore hari cirire wanjie na ngai wako damirire damirire kuri andu kuri ando o deku thibitari ri kuri ando mari mathina na ori wethi tena ona gaba gimana thina gukira ni ndona gandu mena mathina ukona mundu ngi ona ari wasi kungira koguo ngegumiriria na ngira ngai tondu ni ahonokirie kuma hari ugu ndari mutino ino ri ari na gitumi giako gia kuhonokia na ngimuhoya ndikanage ndakananyume na okay na rugi na thayo rugi na thayo ngoro ndi na thayo ngoro ndi na uru ndira gathi guthikiria rugano ruru rwaku ngona nima nituyaga maundu mamwe tari oro uguo matau ni ndi na moko meri ndi andu harandura no ngona uyu tari undu wa kawaida ti undu wa kawaida wambere gukira wi mugima gwika tumaundu tunini mundu ahota gukorwo tugika tumaundu ta gothi kahinda kanini kuri andu gwitwara bata munini wokira gwitwara bata kuoku kuigua atinya na handu ha gutura tondu kuri andu nginya mari mathina ni maingi muno ma mithemba yothe koguo wa mbere ti undu wa kawaida mundu gukorwo ari muthima na ugacokagiria ngai ngatho ni wari na girlfriend wakoretwo warikia thukuru ndakoretwo ndarikia cukuru na nä å koragwo na nginya itanya rä a kå gä a nginya na bamä rä nä ndä itanya rä a kå gä a na bamä rä na ngai aramie mä haka yakwa no rä o macaria-inä ndä o macaria-inä na nä å kuona må ndå make ngoro yaku nä njega må no må ndå å gwä two mathenge ndä rongo gä ithie må no nä må ndå å two nginya tigatahia kanjä ra atä rä rä na location ya hä rä ga kå nä kå rahu na kwanyu ti haraihu må no na caka kenyambe thomathome ndå mä rä ri ciganaina ä rä a å tå mä te gå kå thäinä wa studio nä må ndå å gä two teresia wa ngarä niä nä ndatinirio kå gå rwo na no nyende kwä yaria na wä re mwanake cio eyå mä rä rie tå rä aingä må no disabled na tigå ciarwo å tå tiaciarirwo å twaciarirwo kå rä na thä na kana ndaciarirwo na thä na nä må tino å må korete kä hara kuma Parkland arera ä ra jamaa å cio kana ä ra mathenge ngai arä o mbere na no ahote maå ndå macio mothe thengio njoroge nä gå kinyia message yakwa kwä njara ä ra njambe ä yo å cio tiguo må ico na må tå rä re ngai arä hamwe nake nä charä kä wa gacura ndä mombasa na ndarä kä kie cukuru mbere yake gwitå no hau hakuhä na cukuru ya Karundas
Thank you muno ni dorathi na mbere gutuma ndumiri yaku no ngeka igati hi it is so painful may God have mercy on that young man shena ndu marakwandikira uguo inoro ni wega muno tondu wa njamba iyo gutirio ndu utari gitumi ni mwahe mwihoko ni ndu wa maundu maritu muno ndiragerera njita mama Austin ndikuria gikuyu mudogo to arajira ngai ahingie ciranĩro ciake nĩkĩ kuma kũndũ gĩtagwo mũthengera ambĩngĩ nĩ gũkũhera marakũhera atĩ ngai arohingia maũndũ marĩa matanya marĩa ũkoragwo namo mũtũrĩre-inĩ waku ta rĩu ũngĩenda gwĩka atĩa ũngĩrio nĩ atĩ ũngĩenda gwĩka ũngiuga nĩkĩ ũngĩenda gwĩka small scale farming ũrĩme ũrĩmi wa kũiga ngũkũ ngai athiĩ ndeithĩtie nyambatĩre ikĩro na nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ mũrĩmi wa dairy production ũrĩithagie ng'ombe ndeithagie ng'ombe cia iria harĩ nĩguo kĩrega nginya kwĩ macini na andũ atinda atĩ ũkĩnoga atĩ thiĩ na twara twa gũkama gũkire nginya macini maũndũ mothe rĩu mekagwo na macini bũrũri no ũrathiĩ wagĩrĩte bũrũri no ũragĩra challenge ĩrĩa ũngiuga wĩnayo nene ihinda rĩu nĩ ĩrĩkũ tarĩu ũndũ ũrĩa ũngiuga rĩu ũkũgiaga biũ ũkaigua rĩmwe nginya ũrĩtwo nĩ hinya nĩkĩ nĩgũkorwo rĩmwe ndĩ aido gũkorwo ndĩ mũciĩ tondũ obviously mũndũ nĩ agĩaga na meciria mangĩ ma gwĩcokia kĩ ũguo ũguo mũndũ arĩ aido atarĩ na ũndũ areka mũndũ nĩ athiaga na nĩ ecokagia anajĩra mũikaraga na cũcũ wanyu ũthiĩte gwa cũcũ wanyu kũmũcerera kũmũcerera rĩu nĩ kĩrekagwo gwa cũcũ wanyu ndona rĩmwe ũkuĩte ngũ ũkuĩte mũrigo wa ngũ kũmũteithateithia ũguo na kũmũikaria nĩkĩo ngĩenda andũ mamenye kũrĩ andũ arĩa makoragwo na maware tondũ tene ndũngĩcirire tene nĩwacemanagia na mũndũ na wathe na mũkageithania na ũndũrĩ waku wa ũndũ ũcio na ũritũ tondũ kumakorwo we ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrakũhinya wĩ kĩratũ-inĩ gĩaku rĩ nĩ atĩa ũmenyete wa andũ arĩa marĩ na mawathe ũngĩenda andũ mamenye andũ arĩa mena mawathe nĩ mendaga moteithio moteithio kuma kũrĩ andũ aya angĩ na kuma ta rĩngĩ gwĩ thirikari rĩu no nĩ kũrĩ rũhonge rwa NCPWD rũgĩ rwa kĩ rũhonge rwa National Council for Persons with Disabilities arabu kwa mũndũ athiaga mũndũ nĩ athiaga kũu ũkerĩjista nao gwĩ kandi mũndũ aheagwo arabu no ende kũrũmĩrĩra kwĩ fomu ingĩ cia andũ meihũragia mũndũ akonaga kĩndũ kĩnini thirikari nĩ ĩrutaga kĩndũ kĩnini no hena handũ ha kĩrĩa hena ndingiuga ta rĩngĩ nĩ tũnindaga indo assistive devices kĩrĩa kũmũteithĩrĩria gũikara maica megega kũrĩa nĩ manindaga ta rĩngĩ magũrũ kana wheel chairs niĩ kĩci yakwa nĩ guoko no nĩ ndagwethire na nĩ ndakũrũmĩrĩire na njĩra ingĩ no ndakũrũmĩrĩire after nĩ ndandĩkĩire thirikari marũa rĩu nĩ obici ya NCPWD Nyĩrĩ nda requestaga prosthetic hand prosthetic ĩkorwo kwanja kwĩgoro kumaga atĩa gũkũ kũgwa prosthetic ta rĩu ta gũkũ gwakwa tondũ nĩ functional nĩ over mirioni ĩmwe mirioni ĩmwe arabu tondũ ta rĩu ta kĩci ya Jacqueline Mwenda ũrĩa wamakuweni rĩ make marĩ meiotic electro ici make marĩ electro kĩrĩa meiotic prosthetic hearts na marĩ na goro nĩ ndarũmĩrĩire kĩci yake na makostire mirioni ikũmi mirioni ikũmi ma Jacqueline Mwenda kũguo makĩrĩkĩ mangĩka rĩu mahote gwĩka wĩra wothe moko ma mũndũ mangĩhota ta macio rĩu no mahote biũ biũ tondũ manyitanagio na nafsi iria ci na nafsi cia macio make mahũthagĩra ũrĩa yani body control no ĩno yaku rĩu nĩkĩo ũtangĩhota gwĩka nĩkĩ prospect yaku nĩkĩo ũtangĩhota gwĩka yani ta rĩngĩ rĩu gũkumbacĩria kĩndũ kwĩ indo imwe gũtangĩhota gũkumbacĩria na imwe no kũhote no no ĩhote kũrũmia kĩndũ no ĩhote kũrũmia kĩndũ ngũthomera ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marakwĩrorera nĩgetha ũkĩigue ũrĩa andũ marakwĩra Zakari Menya arajirageithia mwanake ũcio mũno na ndĩmũrie kana nĩ agereirie gũkinyĩra ĩyo nĩ wakorwo wacokia ya Kenya Power nĩ wagĩrĩire gũkinyĩra na matiarĩhire haya no gũtirĩ ũrahotaga kũruta biũ rĩu kũguo nĩ ũbataraga ũteithio wa o hakuhĩ o mũthenya o mũthenya no no hote kwĩrutĩra wĩra ũngĩgĩra ũgatuka kana ũngĩiga gatuka no hote kwĩrutĩra wĩra no hote kwĩrutĩra wĩra ndĩna mũndũ wa kũndeithĩrĩria no nĩguo ũronene mũndũ atinĩtio guoko nĩ mũndũ ũrorio guo baba Njaũ
niruo runene ona kuhia kuu kuu kika hona nwa iguwa ruo muno kwa rina ruo ruo muno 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 dari ginya I was in ICU wadira ICU dadira ICU bika kuo dari ina koma kai ICU dai kalile kido ta wiki dhatu hau wiki dhatu iru nilio dajiri ilie kuhigua wa sokile kulilika na mauduma amode ginya mamu sinori Ee wali kadida mono dige kari kapatodo didagi gidetio ginya mwire ginya hakirishi yakwa todore mwe ginya asiari yakwa ni mwakaga kutari gikoni visiti gona tadidamo na hado no gageria gageri kulidika na muno gostago dige kari dika na hale wakari kwa umwasa manichana mamuna nyiko na papanyo gamurora gageri kulidika na hale damo nete gari gani rokogo nea yaka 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 Date kile kido kido tamwe yumo nani duhabubu todo tarege modo ni aide hagirage idage idendo modo furani gamira adia nidirika nanga nidera ka modo diyo mwere nidirage ide kile nona hadu nidirage ide ka nidirage ide yadi kina webere webere pole sana duka amake maudu modo niko yumire lia haya mudogo ituo kwa ipesha rega gaya na mfagumu ya gaigoro liake na gaida kare kawage ya kulia kana ya kunyua begio na ina maudu mana niole gato kulia tunakunyua haya begio muno Rudy Higara iga joroge wee Rudy Higa wee haya teresia munga bira iga wageja manakishu mwire gaya limwe na wake na hirishu ya limwe hoke ku mudogo ituo alesigido ya rega kadeo nida igua tari ashaka mwire kutirio do umaga gai na dhuza na kutirio do gai uka gira ukagiria ngai akinyanyia kiroto giake nona no ga succeed no dey succeed thank you ndi line haya mire bushara ga jaroge ndetyo ni yake hamu no mwire eyumiririe ngai gutiyo ndo akamenyaga tabetere kwa jora hotiga kyo kidogo kwa inoro juga kwa hinya go ka wero kiri atia kana na menyiria atia no kinye guko ndiravire facebook account ine ya jaroge wa gibiji ndiramira iki na ndira mwili box ndiramutumira message hau go ndiraika ikara kido ikitema ugo ndira hurirwo thimu ni karo karo shiro wake abeta wa shiro wake abo arajira umuthi ni umuthi ni nyoguka ni guka ni donje we yaje kio niko ndauka kwaliria andu no he andu mwihoko na ugudo nginya dikira inbox kana nginya dikira message ni tshoka to akinyira mundu ucio na goka aga kiheana rugano rwake ni digwenda go jiroge mwire omireria my brother warathirwo ni mikora last year na koretwo hinsia ni nginya yo muthe ni muthe ucio ni karuri okay gai na daga kwe goro andi na bele na nyari akira haya Niro ne kawe mudu edete gukena ni mudu raigo go ni karaja wanye ndo. Wario mudu e kenagirai? Thank you. Aya. Amagidira gora ya gije monakesho no murie no mwire ni gereire marito no ngai amuigite hau he na gitumi ni agereje marito no ngai akugita hau na gitumi. Thank you. He ndo na ide ida go thomithia. He ndo thomete na thino yo he ndo thomete. Eh he na. Ujo ile for granted. Tatia. Karege ya wabere gukorwo ina tari utani yo bere ine ri dia ri murwaru kana ki no githoma muturiro wa mundu ri no ucenjie no ucenjie no tukumwe na minute no ucenjie na dagika Ngusia ni rero rera na kaiguira sasa ni wabu yaraiga ngai daga gutiganiria mudu tuo mwashi mwashi akajira ira jabeo ngai ari ogiteine me ese kanyambo kajira mwire ngai ni ari muri kana ni ari mundu no koro acokia ni hindire nda gwetha mundu haya Kevin Bogu akaiga ngai ebere na yumiririe ta wakahi ni ndo yumiririe rendo igire ni wagirio shaba ni ndagirio shaba haya thank god you gonna reborn yaraiga all is not lost disability na bilete kwa kidugaza kuinkira maundu maku ni ndagio muno ngai akuhingirie ihingirie meririe magoro yaku yule chikitugo kaiga acio mamunyuraje ni mamenye ati mundu atigaga kombo akua niguo ndagimo rayi zikadiku manake cyane atuma amenye udeitaroye dukana menye kana umuthekerere urekerere mundu ni undu wa wathe tondu nginya mundu aciarwo na wathe no ugiye na wathe tondu nginya mundu aciarwo na wathe no ugiye wathe mundu mugima ifatse no dugenera magite wathe iga mikirini ya farafara kwa jando rema natoje boda boda rimo ni makaga wona driver bidi wa boda boda yoke hitukanitie gari fara ni makaga ni makaga na gona tuta driver
ane gue kati matrefa na matika matika yako mene limo ni nyonaga limo ni makuwa gano hudo atuwali vya kifi kifi tarege aliyomwe na inestiro mkutwadidi wa kifi kifi no nirona derefano waladhi tarege ya mkuhire ili na dramenya ati ginya gasaidi mira nokatume guko gwake kurengo kana akwire hau ni nete adware mena made dikari geta kumateye tawe dikari account ya nyiri nete ngiguteithia dikari account ya nyiri ni mabere ni dali jese nire ni teithagia adu akuru na adu are mena made na bima afya mudo ni ahia gwa kadi ya kurihirwa thibitari ndiru NHIF no thirikari ni niri haga ona ru no ide hagira kogo digoria mudo athie register yo ihuragirio kadi yaku ya NHIF alafu kwena marehi mangi andu mamukagira no machedi ya ndu na ndu ya kuneyo machedi ihurite ndi ndira ihuri no ni ngo ihuria ukaya ukanyamukani ndikakota kukurugamirira ndutaka ibyo ndukota kwagiria na kota idata wangu kucio rendaga kwa mwana dumiri nyingi muno kuna dumiri muno madikita dumiri nyingi muno masiwa ni mara ni mara wata kuyekira yatu nisi yaku mwana kisha ni mwekeneri ma na odhiyo na abirewe kena wazimu dureto kwa yuili ya mwagi alika ni arona uge kena no uwe wago smile nisi ya mwagi yona kera higo uguo ndegyo gaya rio gitini mudogo ituo bishopi wa mudonino damu wana mudogo ituo dikei kwa ya dira higa ila jabeo ehe hinya gainia kumihiguri nimeko igiri ya wedo wago reyake wakuli hivya goku amina gaida likiti ya nawe ni urete kibwa likiti ya nawe ndireti kia haya rosi delito kabirati jivagira mwanakesho agia na hinya mevili ya makema family ni walivia ni udo wa gai evangelist wamu ya wamu ya iyo ni muhujia kumakulia vipegira araiga gayole ya waho no kilie muwe wake ena mfago muwega kuna brain ya kebi ya huti liyo murewe kido gaya mui ya ile legio nanyede kwa lidi through the county government ili no nyende kumareria mateithagi ma magateithanagiriria na kana national government magateithanagiriria na corona department ya kuteithagiriria andu na taringi maguru na moko na virus ya acido taishe no nigeretie no kindu kiigoro na kindu kihinya kuoneka ni moko I moko mo yes prosthesis ni prosthetic hands ni hinya kuoneka no maguru ni monekanaga tadu utago kukua kwa li ni aftago isho kila nakie na kure mwane kumila li nireo dajiriri kukwishiria kweoria uhoro wa kabu kwa niyati ya digi taideka alafu ashiari ya kwa li jeda kwa ba kumeka ati kumagia todo ni mari exhausted todo ni manu kamirida deli vitari kikugulira dawa niho doi dezi mwaya kwa gajia kugugu kwe kabuni international shidiraga no horo wa gudhodeka moko na imo ni maheanaga free of charges nilo doni le kabuni shikanona gimadi kila imiru gimadi request kano madi jena na guoko ton doni le onatawagira lagi ni adhuru haa biri still no no goro milio ni imo ni goro enova gimadi kila imiru hudhirite thimu yakwa ngima request kana ni megwika ati no mandeithi na guoko kambuni ya mbere ikiriply no makiriply makinjira atiriri current ni matiari in Kenya no riria magacoka ri ni mari ndeithia ngiandikira kambuni ingi ya keri ni mari branches cia guku Nairobi makini direct ngithie no guku kuria ndathire ndaheirwo rĩ gũtiariganire na gwakwa tondũ ndaheanaga measurements iria citagĩrĩire ngĩrwo ndingĩinũka na kuo no ndĩgũtigire kũu tondũ marutĩtwo ma gũteithia andũ nĩrĩo ndacokire ngĩaga gũkua ngoro ngĩthiĩ na mbere na nĩrĩo ndonire rĩu kambuni ĩmwe kambuni ya kuma India ngĩmandĩkĩra imĩrũ ngĩmahe ũteithio wa guoko makĩria cikondi makijira no mandeithie ndahingia maundu maiganona makijira thi kwi ndagĩtarĩ ni mandumiire document ya kuihuria measurements cia guoko guku kungi na niguo kuringane na guku kungi makijira thi njoga POP cast ni ndagĩtarĩ na POP cast ni gato
nita plaster uge kilo plaster ndio maga ndani ana rudi gorogo haha guoko haha kwa regibo gashoke gashomoro gatano manira haha guoko ine diga paki taka parcel gigatuma india gihudhira kagonia ya DHCL nyeri branchi kika address tu idia gimera madumere fisi kwa address isi chiyao makedumera kakikinya idia no makedira kule make dagari katia makinye ile gidari gihafu kuhuri radu kukomunikiti na manager wa DHCL Kenya ere counterparts yao idia kama uligo nika kinire no katile kala akine kule kala edekana divitari gimahorira ake respondi ake mahorira kamurigo gagikinya ngeterera thutha ta wa mweri umwe makinjira ni mariki guthondekera guoko na gwitayari ndimatumire physical address ici ciakwa ngihuthira cia nyiri cia G4S na makindumira gagikinya makindumira guoko na nikuri guoko na makihe tracking numbers shipment number kogu ni da nda menyaga matina maria kurakinyukia ndina thimu na rugu tuka wakugia guoko kabuni ile yakwandikite ile yaigiri atia kabuni ile anyandikite robe na bade asiri one maheire kindu kinini no tiro gitia jigani de todo ni dasho kire gukihuthira guthimitari guthie free next ki gikiaga kujiganira no daugire nyabe jitikire todo digyathire no thie kungangana taringi jage Thank you thank you muno adu make na muno na adu maiga nena ni dona ndono ria adu ma tuma adu rishio na ni makuni ya wedo munene muno imwe ni guthomera ni getha uhote gucithoma imwe ni gucumira igyo na tugithia Facebook page yakwa niko ni adu makwira Facebook weka gatia Karis Johnson. Karis Johnson. K-H-A-R-I-S. Oh, Karis in a H-K-H-A. Karis Johnson. Thank you, Muno. Haya, kama u. Jabeno ita wa madhegeni watu ni gwenye akuri ya shaka. Ngare gyo uko uko. Nakura kumbukutu ya kurita wera wega. Ndo wakuja nezi itima kurita wera. Pole sana madhege. Mwake naragi wa besha nda muna nisa adi kitu wa roshini niku ilo lero lige nage tumadumiriri niko kiko mwodi yoke ahedi mihoko thegi muna mwodi kituo madhege na gayage kuhigiria shira nilosi yako na matanya maku asante sana ushu tima nake mwenye omwodi tago Johnson madhege Johnson madhege niwe umamuga ni witu mwenye omwodi wa Friday agetuwe mwihoko na nwake iguwa uwe raiga ati wina dhina na hatili hadora wakutura wina moko makumeli wina maguru na drin na hadu wina dhina wa mwiri wedo gyo koki alio haro wa wagiri ukoro gicokeria ngai gatho maudu maratu ya gatari oro uguo kuri maudu ni maudu manene muno kuri adu angi we woya guo ko gwaku ugeka ndu muru na ku kwi mudu waho ya guo ko tu athie arutire ngai wira na kuo jita gwo jiroka wagiri ji gena weekend ga chamane mwenye wa Jumatatu hata fare ni inoro rushini ndagi muno chamane mwenye wa kimia hata fare ni ya gogoyo ndaini wa inoro FM tidia ga jita gwo kama wa kanyele